hĩndĩ ciothe ũra-supply thirikari he maũndũ documents fulani wagĩrĩirwo. Number one, advert. Ndũgakorwo wathire obici ya mũndũ ũkĩheo kĩndũ na kana ũkorwo nĩ kĩndũ kĩarĩ intaneti-inĩ kana hihi website, kĩndũ official, no ti kĩndũ wathire mũkĩaria na mũndũ agĩkũhe. Secondly, ũkore kĩndũ gĩtagwo LPO. Thirdly, ũheo kĩndũ gĩtagwo agreement ya mũigithania na thirikari. Fourthly, ũrore kana okorwo yarĩ an open tender, ũrore kana harĩ na opening tender minutes. Committee yacemania kũhingũra, tũrore kĩndũ gĩtagwo evaluation committee minutes ciao. Coke tuone kana nĩ waheirwo irũa rĩa gũkũ-notify nĩ magũkũhe award. Ũcoke ũrore kana nĩ waheirwo letter of award, nĩ waheirwo commencement letter. Ũcoke ũrehe evidence ya nĩ wa acknowledge all those documents nĩ ikoragwo ciĩ bata. Na tũrore kana nyamũ ĩno ya process through ng'enda cia kĩrĩu twĩtaga IFMIS ĩrĩa ĩkoragwo. So nĩ wega andũ makandĩka rĩrĩa weka supply kana contract ya thirikari, all those steps ciĩkwo atĩ nĩ ciabuatwo, tondũ ĩngĩaga thirikari ĩkũrĩhe, arĩa makũrĩhire nĩo mageka atĩ nĩo makorio. Na ithuĩ nĩ tũgeragia harĩa tũngĩhota tũgekĩra indo ngathĩti-inĩ. Rĩciĩ nĩ rĩmwe nĩ ũcio cia kaunti ya tũkauga marĩma mawĩra. Kũngĩkanagĩa kĩũria, mũndũ akaruta document ĩyo onie steps iria agĩrĩire.